Nigatho muno mwiroreri wa Kameme TV uthiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri nie njitagwo Ndung'wa Mburu twi haha na ageni aitu rucini ruru na nigetha tugithie na mbere na kwirorera maundu uria marekariura thiini wa bururi tukurora magatheti na nemo tuguthie na mbere na kurora turikiririe kwariria uhoro wa magatheti coka twaririe uhoro wigie mehaririria ma kamiti ya IBC ni undu wa ithurano muthenya wa ira ni turakorirwo tukiona IBC magicokia maratathi ma gukorwo magiikia kura ma governor, woman rep na senator na MP ni marakorirwo magikinya no turenda kuona kana mehaririria ma IBC tondu he na kio kia makiugitagwo Africog kiraugire ati IBC ndihariririe uria kwagirire na ukamuti ya kumurika aria maragarara watho wa githurano no ithiete na mbere guthikiriria macira maria makinyitio mbere yayo thiku 19 riu mbere ya githurano kinene muthenya wa ira kamiti ya iyo ni itongoragio ni muikariri giti wa IBC niyo Wafula Chebukati ni irathikiririe macira makiria ma 18 megie wagarari wa watho wa githurano reke twambe tuigue rugano ruu wega kuma kwi mwandiki witu Mwangi Kimemia wa Mwangi. I appreciate. So unless you feel strongly. Kiuma giikaro gia guthikiriria macira maria makinyitio mbere ya kamiti ino nyumba-ini ya KICC guku Nairobi. Amwe a aria megukinyitio mbere ya kamiti ino ni uria urahuranira giturwa kia governor wa Laikipia Nderitu Muriithi uria ukinyitio mbere ya kamiti ino gugituika ni arahuthira maruri ma Jubilee na mbica ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ona thutha wake kuhotwo githurano-ini kia wamurani kia Jubilee. No Muriithi ni areganite na ndeto ino akiuga maruri make na ma Jubilee mari na utiganu munene. Presidential candidate uria ni ndirauga mukono ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngwihoka niguo andu aingi a Kenya riu kuona mundu urenda kuga ndigakihurire ndebe muthamaki witu ri no ngakiona ari undu wa magegania muno. Ugi wikorete mbere ya kamiti ino ni senator wa guthukio Elizabeth Ongoro uri urarwirira giturwa kia ubunge kia Ruaraka na tigiti wa kiama kia ANC gugituika ni arathukangia mbica cia aria mararwirira giturwa kiu nake. Ongoro ni areganite na uhoro ucio akiuga kamiti ya ithurano bururi-ini ndirahe atumia ugitiri wa kuigana. It is a degenerating situation which might one day end up with no woman presenting themselves for election. Uginake ukinyitio mbere ya kamiti ino ni governor wa Vihiga Moses Akaranga uria thitangitwo ni undu wa kuhuthira maruri ma ngwataniro ya NASA hindi iria aratetera giturwa giake na tigiti wa kiama gia Progressive Party of Kenya. Honorable Raila, he stood, Mr. Chairman, and he told everybody that Akaranga here, who is with us in this room, is a member of NASA. My brother, Raila himself saying that. Who else would say no? Matua mama shira maya makaheanwo mathaa ma miaraho muthenya wa kana kiumia giki. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi. Hau niho turenda kuambika ndereti ino rucini ruru o tukiroraga tugithia na mbere na kurora maundu maria tondu maundu maya maingi ni makiandikitwo thiini wa gatheti citu rucini ruru twina wakiri Kagucia twina mundu gwitwo Taki na nitwakorwo tukigia na mugeni ungi na niwe candidate wa Jubilee kuria Gatundu North Wanjiku wa Kibe na mheshimiwa ngwenda wiki atiriri uhuthire kamera ino namba 5 ugeithie mwiroreri wa Kameme nigetha tuthie na mbere na ndereti. Wilson Abogeithike geithika mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uri na makiria andu akuria gwitu Gatundu North na tukiuge twikuo na kuria gwitu no turakiuga round hii MP ni mama. Aya karibu sana guku gwitu turenda kurora reke nyambe nguria tirito ni wakinya ni hindi wakinya ni ukuona undu wa mbere ta kamiti ino ya ithurano na mihaka IBC haririirie uria kwagirire turonire ballot papers cigikinya batch ya mbere ni urona IBC te haririirie uria kwagirire gukorwo magitabania githurano giki ni kuringana ni ndio ni mihariirie tondu nona na maratathi mararehirwo no thina uria twenaguo ni ati kuri andu matarenda githurano giko na nditurona wega muno no ngifuatirira Wilson Joy ni ukuona twajiririe no horo wa commissioners tukaimahe commissioners tugoka riu ningi makajia kuga githurano kirenda kuiyo marari horo wa ballot tender
riu ningi ndiraigua marahuthira njira ingi na other organizations ta Africa kwanjia kwa horo ningi wa register riu IBC ni ndirona ni mehaririirie no ni marageria kugucio nigetha kugie na githagathago tondu it's an open secret kuri andu maretigira githurano na wendi wao ni gukinye handu mangitia nusu mkate ucio niguo thina munene twina gweta muthenya wa ira tondu no uga how Africa ino ni Africa Center for Open Governance itongoretio ni director wayo executive director wake tagwo Gladwell Otieno muthenya wa ira ungenyita ngatheti ino ya Daily Nation ni ukorwo githoma undu uyu in fact ino naguo rugano ruria rwekerirwo rito muno thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation Africa muthenya wa ira mararutire ripoti na ripoti ino ya maundu mana maria mekirirwo muno kana maundu maria makoretwo maroretwo muno undu wa mbere na moja tegeria tu haha thome na githungu identification IBC has not tested systems and given an alternative in case technology fails on voting day uguo ni kuga kuringana na kiama giki kia Africa kana NGO eno ya Africa IBC detestate ndegeretie kuhuthira system ici mone kana hihi technology kana mitambo eno ya thitima ingikorwo ikiaga kuruta wira alternative ni iriku undu wa keri register area irahuthirwo hindi ya githurano tutigitie riu thiko 19 Africa makauga ati register no ndetwetwo public kana ndetwarwetwo kwe muingi nigetha ikorwo ikirorerwo ni andu othe undu wa gatatu voter education voter educators must reach broad section of the population especially the most marginalized kuno ndu tugaga horo wigi civic education andu magirire gukorwo andu guthomithio bata wa gukorwo magithie guikia kura na mundu agithie guikia kura niki andu aria rathie guthura na ni andu mahana atia na ono ndu uria wagire gukorwo gikana maundu maria utagire gukorwo gika hindi iria urathie guikia kura no ndu wa kana lack of clarity on the role of paper forms raised serious questions about how IBC will determine final result. Jambe jori atiriri tobe tuthie uhoro wigie register tondu wakirio kiri haha jori atiriri he handu watho ugite ati register ya andu aria marathie guikia kura no nginya cabithio thiini wa ngatheti kire ingioria ni riri andu aya Africa na andu aya nasari mari kuo riria IBC manireire andu mathi maka verify maritwa mao thiini wa register hindi yo kwerirwo andu mathi ma register kana mathi ma verify kana mathi marore kana maritwa mao ni mandikitwo wega thiini wa register ya IBC ri iyo yari ki mathiaga IBC thiini guthi gwetha register yo kana ya makoraga kuria mari mashinani register ni aigirwo kundu guothe kura kuracaguranirwo nigetha mundu agathi hau na kibande giake agathi agekira kiara giake hau uguo nigetha details yake ikauma hau akarora kana ariho kiu niki kana iyo ti kuruta register thiini wa muingi kwaheanitwo thiko ciari thiko 30 kana ciari thiko kwari mweri mugima andu magirire gukorwo magithie kurora register yo na andu 35% nio mathire kurora ugacoka ugoka thutha wa exercise yo guthie na mbere ciatigara thiko 20 ukahanyuka igoti-ini ugathie ukauga register ndiri yarutwo muingi-ini nigetha utake advantage ya to loopholes thiini wa watho urore maundu metagwo procedural technicalities na majaji no turamarora tondu thiini wa katiba tabothie kahora wakiri bothie taki wauga procedural technicalities eketo ingira hau wega procedural technicalities iria tungikorwo tukiona riu ri irio raririo horo wacio neta iriko taru kire marauga ri marenda ikirwo thiini wa portal kana ikirwo thiini wa website of which andu IBC ni marauga ni mekumikira wanyita no tari uguo makacoka makauga atiriri wenda register no rirehe ngiri 20 tugakunengera yo uthie nayo mari kwa mothe milioni 19 unengerwo uthi urori ukwenda kurora wa mbere hau ni maugite uguo wa keri ni marutire register no thiini wa muingi wa gatatu register no ni athuthuririo ni KPMG no ririkane ona igithuthurio ni KPMG o haria mbere-ini o rwandu aya nio mathite igoti ni maka block makauga KPMG tutira ma trust ati ni megwika atia ni mekuruta wira mwega na ni KPMG ni company na reputation international riu meka maundu macio mothe report iria raumire kwa KPMG no yo riu maracoka kuhuthira maundu maria KPMG maugire maria mothe ici KPMG report yao ni yambire gicererwo tondu ni maceritheirio kuruta wira ucio ni tondu wa ku block igoti-ini haria mararutire riu niho IBC mara implement maumirira
ma report ya KPMG ugoka nawe ona matari mararikia ku implement ugoka block ningi na cirongi ukauga mutiekete na hau wewe ndauga procedural technicalities icio ri thiini wa katiba article 159 ya katiba yugete ati justice ndigutuika sacrificed at the altar of technicalities na procedural technicalities ati tutigutuma ati tuge ati riu justice will pay too much regard kana ntoko rora makiria muno uhoro wa technicalities no tungeingira hau ithe nigetha justice yage kuoneka nigeha Wilson are kindu twitaga public good na gwicira wakiri gutu guide tondu ni ukurigwo na ndienda kumuno kuingira uhoro wa magoti no ni urarigwo tondu tutigitie thiko 19 kwa riama no maundu maria turathie tukionaga no igwari wa Africa ugu nao ni maingira na no urigwo guoyo mwe munene ni waki ati hihi audit ire irekagwo mareciria kuri andu makuite mari o register ini you know no to tukigira turugamie register tondu riri ona thutha wa audit gwikwo ri thiko twagukiria andu makuite after that ngaiceria ryo register you know hatire handu turikinya tuge ati riu you know the register is now very clean and you know up to you know so but there is that minimum to allow but is there goodwill from this other side really and that is a question etondu riri no giturio nitago kuhahithio kuhania thaa ciothe hena rugwenda kwira wakiri mwiko yugire atiriri thie hitagwo ni mundu na muthoniwe Africa ongerikana nginya 2013 mari ya mbere gutwara president witu igoti-ini ongefuata history ya andu aya na ni mokire credibility yao ikirizo muno ikirwa andu aya na nasai ni andu amwe ni mahatha kumatigithukania ni hinya na uria marauga na aria yange marakora gikorora kimwe na mararia kindu kiriku koguo uria tungikania atia andu aya matiri ready githurano giko no ngirikana nginya marorete miena iri mauka makona ati abuti nyamba njokerie mheshimiwa tondu ni umwe wa atumia aria turenda muno maigire bunge twita Kiambu nyamba njoke hau tikumwikira siasa no niguo Kiambu ni tukoretwo na history ya atumia eri na twaigua uru ati Jubilee onake kuria Gatundu North nikio turona twita andu a Jubilee tumunyitirire na andu a Gatundu North mamunyitirire piu mamwe ndakwa ni rwariri kuria muranga kuria muranga kwina atumia 3 na constituency ngana 5 Nanyita koko Kiambu twina constituency 12 na atumia ni eri nona twina ake na tino tumunyitire muno mena Harris tucoka haria toro amba guthie kura Kameme TV hello toro bana zero sire gutire na oruwe horo waku munyiri asa sonko kinyozi kuma keno horo waku keno utira to kwa mkirano dedikira ogeziri yaga niye no geziri wakife ndageiveka kana to dos smart munoi okora kugandero zero sonko kinyozi Esto que quiere decir de tugetri ukaruga IPC tuga IPC neagiro kapa kurutama goro kunia ina tono kono so biya mari to mo ma dole sio no ko maga de tina do no so ka tu onige ya ta sote kuma da to ke ramatu matru tirima de magu mari to mo matu kire ko to ka hara tumona ya turu ugo no ku na juga te ya ni ku bio ni gatho muno songo kinyozi ni ndo wathimo yaku no geithie muno andu akeno aya asante sana ketwe thimu ike Kameme TV hello kwana Mr. Dogo gutire na oruwe no ucio no watuhurira kuma ku ngano ari gadio ni mugambo wa coffee munyiri wa waya kuma thika ucio ni good ucio ni munyiri wa waya kwana atia rucini munyiri gutire na uru ukwenda gutwira atia ngeithiria wanjiko wa kibe hau ndageithika muno mwire kuria Gatundu turaigua nowe ndio ndogi ndona haha agikirwo campaign nginya ni takigua aya ukwenda gutwira atia munyiri rucini riu ni ngeingĩra thĩinĩ wa direct ni IBC ndiona ina handu yani itebangĩte ĩrĩa kwagĩrĩire niĩ ndĩrona ĩbangĩte wega biũ na rĩu niĩ ndĩrona gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie no mweri 8 tondũ rĩu mahinda mangĩ gũtirĩ namo magũtinda atĩ magoti-inĩ kana gwĩka atĩa na magoti maitũ no marore hatirĩ na thikũ ciho kaũndũ thikũ ici citigarĩte thikũ 19 ona ngigĩa na ũgarũrũku ũngĩ ndũkuona handũ hau tũtirahũthĩra ũrĩa katiba ĩrauga ũguo nĩ njuge tũheo thikũ citũ ithuĩ nĩ tũramenya atongoria arĩa ithuĩ tũkacagũra
no mweri nyanya thiĩ twetereire thiĩ tukame tugateithũrane mbũri na kĩrĩ tugateithũrane kĩrĩa ateithũrane ngano na thawani nĩguo ni asante sana nĩ ũndũ wa thimũ yaku Munyere na ũgeithie mũno andũ athĩka sawa na nĩ makũgeithia mũno asante sana ndageithĩka reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello bwana ndo ũhoro waku wakwa timuri Acha kendo mwanya mbure hareka ukwenda gutwira atia Wanyambura rucini ruru ndukendeithiria shinu acio no ngetherie saki hawe na wajiko amuthuri ucio ngiona ko ndimumenyete ritwa etagwo wakiri Kagucia ukwenda gũka direct ire yes sir nĩnguga Jubilee harĩ nini IBC nĩ harĩire wega mũno nĩrarekirie kuonania kĩonereria kĩa maratathi ma akinire nĩguo tũrona wega wa rĩu angĩkorwo angĩ matiranegena ũhoro wa maratathi rĩu maranegena ũhoro wa maratathi rĩngĩ ma president rĩ ũrie nĩkĩ kĩrĩa ma MP matananegena ũhoro wa maratathi mao rĩu tũkona hakiri ũndũ rĩu tũtigĩte gĩthurano nĩkĩharĩrĩirio biũ amu hekĩ ũringĩũria ta kĩ no MP wakwa rĩ mtaji wa MP wakwa rĩ Emoria teoria de no kwa mawe teidere tani to ya tere ya mutebe giare tani to ya ukigera ni ati kuhota kurwa na guo tondu ni ngai cigote mai ndona atumia makuete metongira migomba ni ndio ana kuria mai mara ni no mai akora no magatu ani maruta kundu kumwe kunene muno atweregira ni ati kuhota kurwa na thina ucio wa mai weteithie tigage mai matigage kwaga githemba kiu aya ni ngatho muno Wanyambura ni undu wa thimu miji tondu ora gatore ni twage tungana na andu ana hau na tukaigua mbere muno mundu kai wekirwo kampeni ni ngatho muno Wanyambura twara boss waku thukuru asante sana ni undu wa thimu yake twina thimu ingi ya mwisho Kameme TV hello Magando Mwamburu uhoro waku ngura ni mwega muno guko na Thika ntwara ko wega ni ngatho muno ndu wa gutuhurira thimu ukwenda gutwira atia rucini ruru ngada gugithirio akiri hajiko akise na masa ni magaithika ndoithika ruguragia atiriri niguragia ndu mekujokeria kwa chitakiri tondu wajira atiriri ore ngiruto na samatwara maundu magoti-ini kana kiri gutiri undu kungi kokonera me Jubilee kana atongoria makauga ati tonginya undu ucio twikike uguo marenda kwina indo igoti-ini nikire marahena undu ungi urigia ati macini cingĩkahangi ati nĩ ũgeka ati nĩ gĩtigakanjwo aya ũndũ ũcio ũngĩ ndĩkiuga IEBC nĩ ĩharĩirie tondũ rũna maratathi nĩ maragĩkinyire mũthenya wa ira ma MCA na ma MP namo nĩ mandarigwo nĩ magakinya mweri 24 IEBC sawa biũ tigarahĩngĩcwo nĩ NASA nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku nĩ yakĩrengeka nĩ ngatho mũno Ngura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ a Thĩka taki uma na point kamwe tũthiĩte ũhoro wĩgiĩ maĩ kũrĩa wĩteithie he point uma nayo haya tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma IEBC na andũ megwĩtwo Africog wauga we Africog na asa nĩ mahatha ũrĩa wagĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ IEBC nĩ mũndũ mũteng'eri mwega mũno ena ihenya mũno no nĩ ikĩtio mahiga maingĩ mũno mũhuko koguo na ngeria go sprint nĩ aracokio thutha na nĩ kĩrona andũ aya matirĩ na bata na gĩthurano no no woguo ta party leader wa Kora raugire my presidential candidate to President Uhuru Muigai andũ aya matirĩ ready gĩthurano gĩothe na nĩkĩo marenda tũingĩrie ũhoro wa caretaker government na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ũyũ oka gũkũ Nairobi aregũtha gĩthuri akauga niĩ mũnjagũrĩre thuti na andũ aitũ makerwo atĩ mũtigacagũre thuti mũnjagũre mandũ wanyita ũrĩa arauga okay nĩgetha ithuĩ tũtikagie na majority in parliament twetha majority in parliament majority in assembly nĩgetha one kamweke ga kũingĩra thirikari tondũ mũndũ arenda thikũ ithatũ tu aikare gĩtĩ kĩrĩa aigire nginya bahati ikarire gĩtĩ mbere yake no mũndũ ũcio nĩ amũgũtha koguo nĩ ũrĩa nguga nĩ atĩ IEBC nĩ ĩgeretie wakadiria uwezo wake ku make sure gĩthurano nĩ gĩekwo no Africa na andũ aya tondũ nĩo wakiri aingĩra wakiri nguga mũna nyamũ ngucie thogithi tondũ ma institution bodies ici ciothe mwatigĩire andũ a kũrĩa kũngĩ wathora chairperson wa kĩndũ gĩothe nginya wa mandagĩtarĩ nginya wa RSK no NGO kweli mũndũ no aingĩrĩre ũndũ ũcio wakiri kweli
tondu Africa ni NGO eyo ni NGO gwiciria arari horo wa mawakili maria arona kuria igoti okay arari horo wa mawakili maria nginya ona nginya chairman wa LSK no mundu wa kuria woka maundu maya make na une bithi turachezo kabila turaingiria tio kabila ni ndo arere ado maroka makona atiriri the only way magota kuoya thirikari no tondu mamenye makatara mathabu ona mathabu oria deputy president ogire atiriri ona mathabu magikure magai mangini mama maitho gwiciria challenge yakwa na wakirie gutungaindire nä ndienda må no gå question må no igoti no rä ngä rä kå rora matua marä a maratuo tarä ndä ronire cira wa ballot na horo wa tende no ya presidential gå gä tuä ka atä nä public participation ä basis surely o ta å rä a wakiri å ngä aroria rä å horo wa public participation na tendarä å raingä rä ra hana wakiri nä egwä ka atä gwiciria thä na å rä a twä naguo må nene må no na ndä kanä rupuo rä thä inä wa mawatho marä a twä namo nä å horo wa gå tuä ka å ndå wothe no å challenge å ndå wothe no å tengerio igoti-inä that means no tå kinye handå bå rå ri wambe å rå game tikio twathurire katiba ä no mweci tondå wa rä rä må ndå å rä a gä tå mi kä rä a gä atå mire tå korwo tå gä strengthen institution ta judiciary nä å ndå nä gå korwo atä må ndå å rä a må nini må no må ndå å rä a å hinyä rä irio må no nä aiguaga ndarä na redress ndarä na handå hangä angä thiä angä korwo kwä na thä na enaguo tondu magoti matuikite mothe ni rigged gotire wanasiasa nio maingirire maundu macio tungianjia kuingirira magoti twanjie kuga ni magite na hinya muingi muno ati oka undu tuona ti guthukia turathukia katiba uria twamehitukitie wa mbere macahau arauga ati uhoro wa ni twarekereirie muno no ko hakire ona point handu na hihi aria magi gukigwa uhoro ucio no marakigwa tondu riu mundu tani akire wakiri riu no amenya ndungiaria muno maundu mangi tutangikiaria megiki no nyende kwira muthikiriria ndakaigua ri desperate kana ndakaigue oritwo ni hinya kwina mwihoko munene na ndiraroraga ma case maria mari igoti-ini no ngitara case iria itwaritwo ciegi uhoro wa IBC na ciegi uhoro ithurano icio ngitara imwe ingi ithatu guo ni case 19 na ingi nginya irathi igecokera na ni no njuge no wega rimwe kuroraga maundu mamwe na njira ya uhuthu na njira positive kana njira njega tondu andu no mecirie makisi ma ringi ni moru na ringi no mega hari o wega wamo to tariu uguo ndiraroraga ngona maundu maria mothe andu a NASA mangikahuthira githurano kingigatuika ni mahotwo ni mathithe meheretio mangikahuthira gwika petition presidential petition already maundu macio maingi mamo ni mekite ni matuitwo tha ici koguo maingi mamo ri guti ona ni makora matari na kindu gia gwika atia gia ugathitanga thutha-ini mangikabatara guthitangana koguo ucio ni undu mwe positive wa macira macio undu uria ungi positive wa macira maya ni ati President Uhuru Kenyatta angika campaign yake wega na agashinda wega na tondu ni njui we ndi determined gwika campaign na ashinde hatharani kuringana uria ndiraigua campaign ciake igithie na kuringana analysis ndi mundu wa mchanganuzi wa siasa no ndiragika uchanganuzi wakwa na ngakiona haria siasa ikinyite angikahotana mundu ni agirwo gukakorwo agitikira riu maumirira maithurano tondu ni wagithira igoti-ini na maundu mara mothe wendaga maceto ni macetirwo koguo ucio ni undu na positive kurora uhoro ucio hari muthikiririo ungi ukiuragia kana gutiri undu maundu ma mangigirio mathie na mbere uhoro wa mane ati ni twacagurire katiba ya 2010 na tha icio mundu oro wothe no athi igoti-ini na no uthi igoti-ini tondu anginyagia undu gutari igoti rituagire mbere na koguo mundu ekorwe na mbeca arenda gukihuthira cia gugithi gwika maundu macio no agike no pia no nyende kuga hari undu rathi na mbere utari mwega uhoro wa magoti maya ati ni urathukia mood ya andu ya githurano na kiuria giakwa ni riri tondu ni murathukia mood ya andu ya githurano ri ni andu ariku mood ya we rathukio makiria ni andu aria mara support Jubilee kana aria mara support NASA na muge insist muno ati githurano ni kiyeri ni amakaga guthi ku register ni amakaga guthi guikia kura ni andu a Jubilee kana ni andu a NASA ndu ni maundu mundu akubatara kurora wega to tariu riria gwatuikire githurano ni kiye hara tugithi gwika voter registration wonire atia andu aingi moragia ndiragithi ukiregister nikira ni kiye mundu wakwa ndagathie thuru na hari thuru kinyamo ni kiye nginyagia ukiigua andu makiuga kimeibio ligano makiuga uguo koguo ri maundu mangi na mangi andu no mekubatara marore na njira iyo no wega ni kumenya ati kana ore president araugire kana andu ni meguthi igoti-ini kana meguthi njira iriku kinyamo gikadeterminirwo haria irebe-ini
na uria kura igaikio niguo gugeka atia koguo undu wa bata ni andu makaumira ona makaumira tene nigetha gwikinya thaa mugwanja raini ikorwo itari na ikorwo itari na andu koguo ucio niguo undu uria mwega makiria koguo mundu ni atige kumaka muno horo wa igoti horo wa igoti riu ndirona akorwo ni mawakiri macio ngothi mweshimiwa riu ni ndironire ngati ari hau riu ona my friend uria K24 riu turario kinyanju na kendra muonire ari hau Harrison ndiramuona aki ari hau acio ni mawakiri ngothi ona mawakiri maria siri ona muite ona keno na kimuona ari okuria riu koguo nao ni marutite maciriko mena wa mawakiri ngothi nacio ni mekuruta wira wao reke acio marute wira wao nao aria mareka campaign nao mathi meke atia mege campaign nake muthikiriria wira wake ni gukaumira tene eti kumira tu gukaumira na umire na umire tene uhoro wigie kuingirira institutions na ti hede institution ici cianjia kuingirirwo magoti ni maingirirwo muno IBC ni ingirirwo muno borithi thigari nginya jeshi ni mbirarũ citũ ni maingirirwo muno maundu maya ri maranjiririo ni atongoria na ni tondu gutikire ndwe ndungu hatire hindi arathie kuga haria TV ni ati IBC mareka kana atongoria nio marathie na mbere na mĩario ĩno tugwika atia ndigetha riri kungituika o uria gugathie thiini wa githurano giki kwina body strong ta IBC wira wayo turamenya wira wayo ni marutite wira muhinyu wega gutire hindi kungiumira ngũ tondu angikorwo ni twitikitie ni tugukorwo twitikitie maumirira maya no ru marathukiririo ni mĩario ĩno ya atongoria tugwika atia nigetha atongoria tuge makire uhoro wigie institutions ici ni gwiciria ni hinya gukira tondu of course ni public institutions koguo no nginya ikorwo scrutinizwo step by step na ni turamenya kahinda karia turi ga githurano koguo uhoro wa ku criticize kana kwari uhoro wa cio reti uru thina ni kugeria kumenereria na muno kwenda kuingirira wira uria mararuta no korora no nginya mamurikwo tondu mararuta wira wa muingi the other issue ni ati depending na hihi maundu uria megukorwo mathiete na taru IBC ni turona na no nginya magaikara magithituraga na kuheana information nigetha ndagika ya muthia wira uria mararuta kuonekana wakinyandira koguo tutikuga ati utikwaririo thina ni ati kuri andu amwe maraririria tondu no challenge undu no korwo wina kihoto no ungi challenge ga hatha ciothe ni kuhura kwiragwo muremo ni ndu kuigaga ki jeri maiga riu ngira mwena wa NASA maremwo ni horo wa githurano mona ta marahotwo no nginya maje gu prepare andu ni turenda kuiywo githurano jeshi ni marahario ni makahuthirwo kuiya githurano riu ndegwire ringi Raila arauga Matiang'i aratinda kwa IBC ni harenda kuiya githurano riu ona no ikiri andu phobia karigwa atiri riu ningi ona minister wa security guthie kwa IBC ni uru guthie mucemanio ni uru riu ni turekira kiguya kingi no uhoro wa gukorwo andu ni ma criticize na ma scrutinize in a positive way that is okay the challenge is motive area iho kana urageria go challenge nigetha kungigathi uria guguthio kaugana no twaugite riu ni kwetha handu mundu eke tuwe thimu kamwira ta kiugite reke twambe tuwe thimu kuma kwi Kijana Msafi uhoro waku Kameme TV hello Mburu uhoro waku Kijana Msafi ndire na uzokumye Jesu Kristo mburu amen atiriri uhoro wa Kirinyaga kumiringo ciothe riu ngetheria atongoria cio mwena mo ni magaithika mutigeithika iandu ni magaithika makinya wakiri ngene gwenwe na rajega muno wakiri ngoda ko ciuria wakiri ndi muria atiriri wakiri ni wende da ko ciuria ri ni ndirakuigua kai gatiba itakoragwo na bandu yugite twerekere githurano guteciro bati gutwarwe gotini gai gatiba gutiba mbere wayugite mwakinya mweri fulani guteciro bati gutwarwe gotini yike githurano kana ndiciete bati gutangwa haya nigatho kiure asante sana Kijana Msafi ugeithie muno ndu Kirinyaga na ni ngatho muno ndu akiuria kiuga akini ukorwo agicokia oguo turagithie na mbere na ndereti asante sana reke tuwe thimu ingi Kaniaru hello ni kwega mburu muriega turiega muno Kaniaru uhoro waku mwega muno ndio turi guku na tukiri na thayo mwingi no tugieteire githurano acoke nyumiriria andu mutika makerekia acio marenda gutura magoti-ini mature batawitu ithurano tukaumira atuikie kura tutikamakio ni acio maratura magoti-ini ona mangirara kuithue uria ingira andu nitumiririe na tukaumira kumira gitu ni kuga tuteithia niguo
Okay, nderio wa kwa kibemureno turamuhoera Ngai. Thank you. Atumia nĩ tũrenda mũno matongorie, ona atumia na andũ ethĩ nĩ tũrenda mũno makome itĩ-inĩ. Aya, asante sana muno Kaniaru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, na geithia mũno andũ a Gĩkũyũ. Hello Kameme. Habari gani? Mzuri sana. Wewe mũndũ nũ na ũratũhũrĩra kuma kũ? Angasikia cia Kirinyaga nĩ nyingĩ no ya Kirinyaga ĩ. Atĩa? No ya Kirinyaga oneno. Oneno no ya Kirinyaga wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Maina wa Kĩanda ĩ. Maina wa Kĩanda. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Maina? Gũkũ moya mahiga-inĩ tũramwĩrorera wega na tũgathikĩrĩria ndereti ĩyo ĩ. Asante sana. Na twetereire itua rĩa mũthenya wa rũciũ. Rĩa igoti. Rĩu ndĩreuria atĩrĩ tondũ nĩ gũtũiyũrire maĩ nda gũkũ. Waiyũra maĩ nda nĩkĩ Maina? Tondũ rĩu igoti rĩngĩ rĩtwatwara rĩatuĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu ndĩrarigwo tũrarigwo gũgacoka gũikare nda tondũ bũrũri-inĩ twĩna maĩ tũiyũrĩte nda maĩ no tũtiramenya gũgũthiĩ atĩa. Rĩu tũkwenda tũrie wakiri in case igoti rĩngĩ gatua itua riuge ningĩ kandarathi ĩyo ĩkanjwo ningĩ yandĩkithio ũndũ ũngĩ. No tũgeka ithurano kana gũgacoka gũikare ta kana bũrũri ũkage mbara ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ tũrenda thayũ gũkwanja gũkĩrĩnyaga. Asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku. Wakiri wĩna ciũria nyingĩ nĩ agũkorwo wakiri nĩ agũkorwo agĩcokia kĩũria kĩu nĩ ngatho mũno. Reke tuoe thimũ ya mũico. Hello Kameme TV. Hello my brother. Ũhoro waku msanii? Utina Ndung'u wa Bro nĩ msanii kĩrobi kuma Maĩ Mahiũ. Ũhoro wa Maĩ Mahiũ. Na thayũ mũingĩ mũno ngarutĩra atongoria acio ngũbia rũcinĩ rwega Ndung'u wa Bro. Nĩ ngatho mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thayũ. Amen. Ndung'u wa Bro. Yes. Atongoria nĩ meka wega tondũ nĩ mwakwana nĩ matwĩra ũrĩa bũrũri tũrorete thikũ ici citigĩte nini cia ithurano. Na tondũ itua rĩa igoti rĩgatuo rũciũ rĩgiĩ maratathi ma president kana nĩ megũthiĩ na mbere na gũcabithio rĩ. Atongoria nĩ mekuona hena ũhotekeku hitete ĩyo nĩ ĩgakanjwo kana nĩ ĩgathiĩ na mbere, na ĩngĩkorwo nĩ ĩgakanjwo Ndung'u wa Bro no korwo nĩ mekũhutĩtie ũhoro ũcio hanini rĩ. Ĩngĩkorwo nĩ ĩgakanjwo ũhoro ũrĩa ũngĩ tũgakorwo twĩrĩgĩrĩire direction iria igoti ĩkaheana nĩ ta irĩkũ. Nĩgetha rĩngĩ maũndũ ta macio twetereire mũthenya wa rũciũ makĩhuanĩka tũgakorwo twetereire nĩgetha tũkamenya ũrĩa gũgũikara. Arabu njoke ndĩma-congratulate na ndĩmere atĩrĩrĩ, atongoria nĩ mekwenda ndagĩka ĩno makorwo makĩhunjĩria andũ othe thayũ, kana mũtongoria umĩte kũ kana kũ, kana nĩ arona nĩ akahotana kana ndakahotana, tondũ nĩ tũrona atongoria aingĩ arĩa marona matikahotana nĩo marahunjia rũmena, na maga kũhotana no makahotana rita mũthenya ũrĩa ũngĩ Ndung'u wa Bro. Asante sana nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku msanii, na ũgeithie mũno andũ a Maĩ Mahiũ. Thank you mũno, nawe nĩ wageithio nĩ ndegwa ngũthirwo na ikari othe a Maĩ Mahiũ. Mũgeithie mũno mwĩre ndageithĩka. Asante sana. Hena ndikwendaga kũriganĩrwo nĩ kĩũria kĩrĩa ngwambĩte kũũrio. Kĩhana nyandĩkire ndũkama kĩrĩa no ũrĩcokia. Hena gwitũ thĩna wa maĩ nĩguo wĩkuo, na ũngĩrora mũno wone immediately after nominations maĩ gwitũ nĩ magĩte mũno, na kwĩna andũ gwitũ maĩ atĩ nĩ kwaga twagĩte, twĩna njũĩ ithatũ na twĩna ndemu nyingĩ mũno nene mũno, ĩmwe ĩkĩahuria ĩrĩa ĩngĩ harĩa Athena na ĩngĩ harĩa Wĩteithie. Woka warora maĩ mau mothe maĩ matirĩ maga Wĩteithie, tũrataha maĩ ũtukũ gũkĩra, no kwĩna andũ gwitũ kwĩna katari cingĩrĩte cia maĩ, na warora handũ tũtaga marafa maheirwo mĩberethi mĩnene mũno ya maĩ matũragia nyũmba, ona moragia twakĩheagwo yaki ya utaga maĩ. So ndakwacio ũndũ ũmwe we mũikari wa Wĩteithie, immediately Ngai atũhe gĩtĩ gĩkĩ maĩ thĩna wa maĩ nĩ ũgũthira, tondũ maĩ me devolved na me county government, na governor witũ baba yao nĩ augĩte maũndũ mamwe nĩ amoĩ wega mũno, na atongoria othe a Jubilee nĩ mamoĩ mathĩna mau. So tũnyitĩrĩre ũguo, tũtingĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo tondũ bado ũrĩ igoti-inĩ, no twarĩrĩrie rĩrĩ, no twarĩrĩrie outcome. Tuge atĩrĩrĩ, kũngĩthiĩ ũũ kana ũũ rĩ, tũkorora direction ĩrĩkũ? Kũngĩtuĩka court of appeal nĩ kuga tũrũgamie kana gũkorwo contract ĩyo kandarathi ĩrĩa ĩrũgamio rĩ, direction ĩrĩa tũgũthiĩ nĩ ĩrĩkũ wakiri? Harĩ mũndũ ũcio woria kĩũria kuma kũrĩa Maĩ Mahiũ, na kĩũria kĩu gĩake nĩ ndaigua kĩũria kĩega mũno, tondũ nĩ aroria koria igoti hihi rĩkaheana direction ĩrĩkũ kũngĩgatuĩka nĩ rĩakanja, hihi kũngĩgatuĩka nĩ rĩgũkanja tende ĩyo rĩ, rĩkaheana direction ĩrĩkũ. Na kĩũria kĩu nĩ kĩega tondũ ũngĩrora cira ũrĩa watuĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũrĩa watuirwo nĩ High Court ũgĩkanja tender ya presidential printing of ballots, kĩrĩa ingĩetereire niĩ
kiwatho ni ati tondu tende o gikanju hau ni mamenyire ati mahinda maria mariho matiganite undu ria ingietereire jaji meke magikanja tende ni kuheana mwerekera ni kuheana direction kuringana uguo muthikiriria ucio ria oria kiuria na ko liman kana mundu utekete watho ni aramenya wega ni kwagi kuheanwo direction ni igoti riagire kuheana direction ye kana ni IEBC yagire gukorwo kiuga atiriri ithuĩ ni twakanjirwo ni tenda uria twaheanite ni yakanjwo koguo tugwika IEBC taru korwo waririkana riria registration yekagwo ya voters deadline ria yakinyira gukihingwo ri kuri andu macokire ku igoti-ini ringi magithi makiuga gwikwo extension deadline iheanitwo thiini wa mutaratara wa watho wa ithurano ni uheanitwo hau riria mahinda mau meguthira no ona mathirite uguo ri kuri mundu acokire agithia akiuga ni ndiragirireirio ni tondu wa kina na kina na kina igoti rigitua cira ucio ri riatuire cira na rikiheana timelines na rikiheana new direction ya kuga mwike ona nginyagia hindi ina tondu mahinda ni mathirite niguo ingietereire ona ni itua riria riatuirwo hindi wengi tondu ni maramenya gutire na mahinda ri mangiatuite cira ucio na macoke maheane direction for example mauge public participation yo turauga ri ni kina na kina na kina na kina uo mwecimu yakuragia public participation ri yauma naku no ririkanage ndiari nginya play emo ya iri yarekeria ndiari mahoya mamwe maria andu anasa mekite thiini wake yari akuro court koguo ni gwetherero yekire atia no riu ona makiugite uguo ri no nyende kuga cira uria ugatuo muthenya wa rucio korwo andu no mathikiririe wega ndigwiciria o ni undu ko determine kana githurano ni gikwo kana gitigwikwo in other words githurano no nginya gigekwo na uguo niguo nginya munene wa bururi augite na koguo mundu hari ari andu ni matige kugia ucio ugire kuma kuria Kirinyaga auga ati ena maenda mae ni atige makoro kuria rui mathie makurie mucere ni maumeki ni maumenda we aikare ari na anywe wega na ni njugire mundu akorwe haririe we ukaumira tene agokira muthenya ucio kiroko tene guthi gwika ati gucagurana o uria maumirira makauma muthenya wa rucio no nyende kuga ati kana ni gakanjwo andu a IEBC already ni mambiririe public participation iyo na already o uria tukuga ni mambiririe kwaria na andu angi mageka atia angi na angi mage print nyamu icio no coke uririkane ithurano kana igoti itingituira IEBC mundu ria makoya a print ballot icio matingitua na koguo magiuga public participation ino no ikwo na bado nyamu icio igacoka iprint no mundu wahetwo mbere-ini no arikurutwo roergie eke atia tondu ucio ni akihariirie na uririkanage mundu ucio ni murihe na arihitwo na mbeca cia muingi kindu gitagwo mbeca 2.5 billion arihirwo ire ciothe mbere ya tende nwe sign he kindu gitagwo letters of credit na letters of credit icio iheanagwo ukaheo nigetha ukorwo kemenya wi acio ndi ukari na ko nginya hena kindu gitagwo bank guarantee riu mungi kanja tende ona ko muramikanji ona ko igoti rirakanjire tende we ri yothe no tungirarihire no anyita koguo mundu wa Kenya no urarihira ballot icio na ni tondu wa uhoro wa bururi ati tugigukorwo tukirora uhoro wa prudence use of money ama kana gukorora uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi koguo igoti ni rikubatara hihi mau ni maundu mangina mangi mokibatara ko magika atia na Wilson no wega kwira andu itu ati especially amaraigwa ruthiomi ruru tondu hihi ndeto ici ciothe uri irathi ndi gwikira andu maenda ona ni ngugo uguo marigwa mai maikare ruwi kana maikare itangi tukahuthira kahora you know na ino goci agero kuhe andu new impetus ati mamenye ti gutheke hari hindi ya ithero na kahindi meruka ni ndumiririe gwenda kwira andu aitu ni mamenye mweri 8 giathe kiria twi nakio ni kumira na turauga kura cia uhuru tiria cia kuga ati ndi wa uhuru ni iria ugekira irebe iyo niyo tugatara na ha niho uhuru aratubatara muno ha ni bururi uratubatara makiria tondu tungiaga gutuithania cira hakorwo ati andu airi matina tigana aria membere ta thi na iguru ni uhoro uroneka wega he mundu ngienda uhoro ucio kuhaniririe muno nigetha anjie gwitia nusu mkate koguo ni ndera andu magie na hope oguo wakiri atwira atwacua githurano ni mana president ria raugire no nginya twike koguo ha tutikagie nganja ni twiharirie ningi gwete uguo turero ngahoro wa public participation ati niyo issue no urigwo ati kai issue ya twikire public participation hari matathi ma president no maya mangi makiri sawa you know ukona hena maundu maingi no gwenda kuhe andu itu hope na ndimere wira uria twina guo ni wa mweri 8 kana ithi kure gwithu tugite ni mararanja gutire gukoma no ri ugakoma agakoma ohereire nguku kuguru nigetha okire tene undu umwe uria urekira tondu turari uhoro wa maenda ri undu uyu ukoretwo gikira andu maenda muno ni maundu maria marandikwo thiini wa social media ni murumagwo muno thiini wa social media na kwina
kiria giatuithanirie Donald Trump na Hillary Clinton yari fake news maundu maria mandikagwo thiini wa social media maundu maria andu marathie uguo makanjiriria kwirwo mundu etikia kana waga gwitikia thiini wa social media ri undu wa mbere ni kiuria ingiuria ni atiriri ni social media ni irateithiriria gukorwo ikirelease pressure ya through tension ino andu makoragwo menayo nyingi muno thiini wa system ri mweshimwa ni kuona ta social media irateithiriria kwamba kweheria pressure yo tondu ndathie ni data ipu haria maundu maria ndireciria undu ucio no wanyu magoro me magukethekania kana urauga mothe o uria mahana tondu ingithie nyandike ndiendete mweshimwa na nyandike maundu maria mothe ingienda uhoro waku ri undu ucio no wanyu magoro niguo koguo no njage guka gukuruma in person yes riu niguo ndiroria atiriri hihi no korwo social media ona andu makirumanaga githemba giki ri ni undu ni urateithiriria kana ni guthuka thuki urathuka na githongo therapeutic yes okay ugo depend ga therapeutic kuri utondu angekondu wararumwo ri taru ni maundu ni mandikagwo maingi muno enyo mwe gothi nyumu you know na ni njugaga ni ndamenyerire kurumwo in fact ingithi ugo nyone hatiri kaundu gakwa ndi kumakamakaga ege social media tondu ni menyaga no ko ndirikuo no riria maundu maku marandikwo ni kuga atiriri you are a threat to someone so for me I choose to take condocio in a positive way however gwiciria riu area turi nayo bururi tu ni gituhete that democratic space ono utikanira misuse na muno kugerera social media tukire na mawatho maria makiri kuo ma kurorohoro wa cyber crime and all that but we need to do more no riu ni area koragwo gwiciria editu muno rimwe ndegeragia gwiciria ndeciragia president Moi rimwe ni akiraga uguo ageciria mothanire wa thiku ici na social media hi akathito kwa uguo agatuike riu ni hindi ta yake hi kungithiaga atia but I'm happy to ndugithita ru page nginya president witu wone maundu maria andu marandika na uria rero hau rariho ndiyo magiriria njuragia atiri agiko Uhuru ndiarerwo maya ri who am I you know so ni turabatara ku tighten maundu na mawatho ma kuonera tukundiru na issue no but it's such a I mean no andikagirwo maundu nijatagirwo mega so what I would say is ni data mona cia serigi gwa ni atiriri no nginya nayo korwo na strategy njega ya social media nigetha umenye how to counter that no menyo nayo rio kwedia you know in a positive way na how to counter that so even when you are doing your budget no nginya ko na budget ya social media the challenge that we nayo na igwa no mwaka nginya na budget ya social media as pana kwina bloggers aige River Road bloggers marihitwo authukiria andu ritwa especially ithuĩ a Jubilee kwina andu marihitwo tuguthukiria ritwa takiri uragwirwo ni thimu hindi cio bora muno weka tuwe tu thimu nigetha turikanie nacio aya Kameme TV hello uhoro waku Mwafio kai uri otoro mundu toro kaithangia kamaka muno witagwo atia no ratuhurira kuma ku Nditagwo Simon ndirahura kuma Kapenguria. Simon wa Kapenguria. Uhoro wa Kapenguria rucini ruru. Ni mwega biũ rucini. Ukwenda gutwira atia? Ndiriagania cio kwaja. Ni magaithika. Ndo murari uhoro wa social media thaa ici ri. Kwenda kuga social media ni njega. No ni gukiringana na uria mundu ekumihũthĩra. Au mihũthĩre wega na umihũthĩre ũru ũndũ niĩ ikiuga andũ ũhoro wa marũmagĩrĩra social media nĩgetha marore maũndũ marĩa mũndũ arandĩka nĩ wega mũno marũmĩrĩrwo nĩgetha handũ ha gwĩteithia matigagĩcoke marehe thĩna tondũ nĩma o ta ũguo ũrĩa wa ithe witũ ũcio araria koiga-rĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra maũndũ mangĩ marandĩkĩrwo atongoria aitũ no kona nĩ andũ matarĩ na ũigĩrĩrĩki marandĩka maũndũ macio rĩu andũ acio nĩ mabatiĩ gũkĩoerwo ikinya nĩgetha matigagĩcangĩre ngũĩ aya nĩ ngatho mũno Simon nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na ũgeithie mũno andũ a Kapenguria okay asante sikia ni wega nawe taguo asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme TV hello aya gwicirio ni akorwo ekirengeka taki ukoragia uhoro wigi social media social media oka walo koneta ithuĩ especially yetu tũrĩ andũ atwa Jubilee tũrona ithuĩ MC tũhetwo milioni 2 mani ni soso itu ndari anyita milioni 2 mami itu ndari anyita milioni 2 ninge kanyita itukuruka ingikuruka milioni na akaigua rĩu ona oka waga okaigua nĩ twathamire ndi kana wakunĩrwo nĩ wathamire propaganda iria tũrahũrwo ni the same uyu cia Jubilee ciothe na kwake oneta mũrĩtie
nä ahetwo mbeca nyingä 15 million MP arero 15 million nä athamire ndaikaraga gåkå na ingå ona må ndå å cio arakwä ra å guo ona ndaikara wä teithia kana ndaikaraga gwake aikaraga Nairobi oramenya rä u kana atä rekei twaragie reka twendie issues not propagandas no ni ndiramakio tondu aria ana gwakera mana muhura muno na propaganda nĩ andũ independent na nĩ njũĩ ũguo tondũ nĩ tũthiĩte nginya gwake andũ independent na NASA nĩ kĩndũ kĩmwe nĩ NASA nĩ branch yao ĩkũrĩa Kiambu ũhoro ũcio nĩ wa ma no kayona NASA yona andũ acio no tweka ida twambe twariĩ ndeto ĩyo tondũ nĩ ndĩkũ mũno ĩyo nĩguo ũngĩrora branch ya ũrĩa mũndũ wa independent araria na ũrĩa mũndũ wa NASA araria mama andũ acio matinotiganu ta gwitũ ndorire marekeirwo ngũbia nĩ Raila tũthikĩrĩria andũ a independent tondũ matirĩ haha nĩgetha macokie magoka gatwĩta maikare hau na ithuĩ tũikare haha aya reke rĩu tũthiĩ kũrĩa tondũ niĩ mani ngĩheo macinani coka macinani rĩu no he mũndũ kũrĩtie atĩrĩrĩ kuma Keno oririe kana IBC no ma print marĩtwa thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ nigetha andu makione nani ngwenda gucokia kiuria kiu gucia ni kimwe kia kiria tutegucokete njuga macio ni maritwa milioni 19 maritwa milioni 19 ungitua ku print wekere gatheti-ini ni maratathi ni tifuku ari makiria ni maratathi mau meha makinye Mombatha koguo uhoro wa ku print maritwa macio gatheti-ini ni undu muritu muno angikorwo ngithiorore tariu hau Keno hau polling station yake agithia rore register area ĩ hau peke yake nĩ ibuku na hena mabuku tamacio guo thĩinĩ wa bũrũri wothe polling station iria ciothe twĩnacio thĩinĩ wa bũrũri o polling station ĩna ibuku rĩayo koguo ũngĩkĩbatara ngathĩti ya mũthemba ũrĩkũ nĩgetha ũhote twĩna polling station 41,000 nĩguo na menya nĩ kuongererwo mau nĩ mabuku 40,000 wĩkĩre ngathĩti-inĩ ya koguo mo matingĩkĩrĩka ngathĩti-inĩ practically speaking koguo no kĩrĩa IBC maugĩte nĩ magũcoka ma upload nyamũ nĩgetha ĩke atĩa register ĩyo ĩkorwo ĩrĩ kĩrĩa no nĩ marakĩprintĩte igagĩthiĩ kũndũ guothe polling station na andũ magani ma confirm ũguo nĩ gwĩkĩra gũcokia kĩũria kĩu eka tuthie macinani na nie ndĩ mũndũ mwĩthĩ kuo nĩ nyendete mũno kwarĩrĩria maũndũ megiĩ njamba njĩthĩ na ũndũ ũrĩa ũgũmĩire mũno andũ a rika rĩakwa na andũ angĩ anini nĩ ũhoro wĩgiĩ mawĩra no rĩu rĩ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tarĩu ithuĩ tũgĩkũra rĩrĩa twathomithĩtio rĩ wathomithagio nĩgetha ũthiĩ ũkone wĩra wandĩkwo handũ tukinyagia hau wandĩkwo wĩra hatirĩ ndũkoragwo kĩrwo ũndũ ũngĩ gũkorwo gĩka thutha wa ũguo nigetha tukorwo tugithondeka mbeca citũ ithuĩ twĩta njamba njĩthĩ ũtegũtinda ũtegemeire gũkorwo kĩandĩkwo rĩ inyuĩ rĩ mwĩna mũbango ũrĩkũ kũrĩa mũndũ arathiĩ kũrũgama nigetha mũtigĩrĩre atĩrĩrĩ andũ ethĩ nĩ menyitĩrĩra na no nyende mũno twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ boda tondũ nĩ cingĩrĩte mũno na cikaingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri boda ici rĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka maũndũ marĩkũ nigetha ũndũ wa mbere tu support andũ acio na wĩra ũcio mararuta no naguo tumenye atĩ ona mũndũ arĩ o hau no ũrathiĩ na mbere na gwĩkũria hakiri gwĩciria o kũndũ gũkĩrĩ unique na challenge iria cirĩ kuo na gwitũ twĩna category itiganĩte cia youth twĩna youth mathomete makarĩkia rĩngĩ university mũndũ ena diploma course ena certificate na ndarĩ wĩra twĩna youth angĩ rĩngĩ mũndũ kĩthomo nĩ aiguire nĩ kĩramũritũhĩra koguo ndagĩthomire mũno agagĩtiga cukuru no rĩngĩ arĩ biacara-inĩ tũrĩ na angĩ nao ithuĩ kũrĩa gwitũ Gatũndũ North mũndũ rĩu ona rĩu titamenyaga nĩ atĩa tondũ nĩ aingĩrĩire ũhoro wa ũnyui wa njohi mũndũ ũcio aroneka tarĩ hopeless koguo tũrandiru nacio na mĩtaratara ĩtiganĩte na ingĩambĩrĩria na aya athomu rĩ of course personally they have feel to need to establish a database nĩgetha to understand nĩ skill set cia mũthemba ũrĩkũ twĩ nacio kũrĩa gwitũ such that kũrĩa kwĩna opportunity tũkageria gũteithia kũlobby na kũmateithĩrĩria na kũmahe that information arĩa nao matathire cukuru na mwĩrĩ ngĩ nĩ gũkora kana mũndũ nĩ athomire ndarĩ na wĩra rĩngĩ nĩ aingĩrĩte biacara ta ya boda kana biacara iria ingĩ gũtigĩrĩra mbeca iria ciĩkuo cia thirikari ingĩmateithĩria kũ-boost biacara ciao nĩ mateithio na mũno andũ a boda nao acio marabatara gũteithio kwĩ-organize tondũ already me biacara-inĩ but nĩ tũranĩdi ku-organize sector ĩyo yao nĩ gũkora ingĩ rĩngĩ matikorwo na license rĩngĩ matirĩ marathoma nĩ mekũbatara courses nĩgetha ona to encourage ũhoro wa safety na roads maũndũ ta macio na mũno tarĩu nĩ tũraranĩria nao ũkaigua nĩ marĩ na meciria no mende gũthondeka kĩndũ ta sacco magasavagi ongĩkorwo nĩ andũ marenda gũcenjia boda yaku rarĩ handũ ha gũthiaga nduka ũkagũra boda ĩyo ciringi 90,000 rĩ sacco ĩyo no tũhote gwĩtagia rĩngĩ nduthi icio tũgaciĩtia tũka import
through the circle na maka boost rĩngĩ nĩ fans iria ciho nĩ gũkora nduthi agĩkora ima ngiri na ite rĩngĩ nĩ mamenyitera ngiri 60 koguo aingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩoya harĩ ũhoro wa talent tũrarora kũrĩa gwitũ na gwĩciria nĩ ũndũ wa digital migration rĩu kwĩna opportunities nyingĩ mũno na nĩ tũroraga tũkona mwĩna tabarĩra mũrabatara gatũndũ gwitũ nĩ tũrenda kwanja ũraithi kumwendagĩria tabarĩra ta icio tondũ twĩna talent andũ mangĩka stand up comedy you know marenda kuonererio gacĩra no can they also participate only we have Kengei live now you know kwĩna ũhoro wa ũrĩmi gwitũ tũrauga rĩu ũrĩmi wĩna swag na yuthi nao no mende kurima ukulima sio ushamba yes na nĩ tũkwo tukuzithania wĩra mũno na county government getha tutigĩrĩre ũhoro wa maĩ ma kurima irrigation nĩ twagĩa namo projects iria igwete ciũkĩrio andũ aitũ manjie kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũrĩmi ũhoro wa ũrĩmi wa ngũkũ ĩkuo mũno no twĩna challenge cia irio kwĩna mawĩra koguo tũngĩorganize ũhoro wa kilimo biashara nĩguo ku employ percentage ya youth mieke ya mawĩra ko nĩ thirikari nĩ mieke ya NYS tarĩ kũrĩa gwitũ gũtitũraga for the first time tũraheirwo anake andũ 500 you know we also want to lobby for more opportunities for our youth nĩgetha makorwo marĩ busy na tukamateithie gwĩka maũndũ mau but all in all tuna challenge ya you know andũ kũingĩra ũhoro-inĩ wa njohi nĩ tũcokete mũno njohi citetĩkĩrĩtio na nĩ challenge tũkũbatara gũkorwo tũkĩdeal nayo Taki at least nĩ upload tondũ manifesto itũ ya Jubilee nĩ the same ũgauga no kĩrũ mũno tũrenda ku emphasize tũrenda kũgĩa na database ya arĩa twĩnao itũra ritũ tondũ ũngiuga atĩ nĩ ku empower andũ ũtoĩ kĩrĩa marenda maragĩte woka warora okorwo nĩ toguo wa categorize ũguo woka warora mbeũ njĩthĩ nyingĩ mena talent tuga ni the highest consumer na producer wa entertainment industry no woka okorwo nĩ ta Juja sub county yothe tutirĩ nginya na incubator na ĩmwe ya ku nurture talent citũ ona kwa na the same challenge koguo thĩna citũ cia Kiambu tete nĩ kuwagi wa mawĩra nĩ andũ twagĩte agũtũnyita guoko no tũngĩa atongoria ta twĩ nao matũnyite guoko mũbeũ njĩthĩ ndakara raini getha heo igana kana 50 hingo ya gĩthurano no the challenge ĩngĩtũrokire tũrona tarĩu every year nĩjĩkaga mentorship bũrĩa tũngĩka mentorship from 2007 day school kuma day university mentorship tũtuga all the battles are won and lost in the mind mũyuthi ona ũngĩmwetha ici ngiri 50 man akwamba kũgũra thimũ ya ngiri 20 ngiri 30 ikĩbiaca tukamwĩra atĩrĩrĩ handũ akwamba kũgũra thimũ ĩyo ĩ icio gadget icio ĩ abogeri ku invest back wa plow back profit ile uko nayo rĩu gũra gadget ile kwenda na nĩkĩrona ũtĩ mũyuthi nyingĩ matarĩ na smartphone na mũndũ ũcio thimũ ĩyo ndĩra ankĩrwo ũngĩmũria atĩrĩ tanjĩkĩra budget yaku thimũ ĩno yaku ũgũraga credit igana atĩa ũgũraga bundles cigana atĩa ũkona aratũmĩra mbeca nyingĩ na entertainment gũkĩra na empowerment rĩu ithuĩ tweka mindset training na tweka training mentorship icio ciothe nĩ tũgatũka cluster nĩ ngoretwo ngĩona ũguo ndagũ challenge in our own central Mount Kenya region tutioire gĩthomo atĩ mũndũ aingĩra kabiacara kanini okorwo ka matumbĩ ka nduthi wĩra wake wakinya kĩ na mabuku au koguo tutira inspire andũ mathome mũno tuma inspire maingĩre biacara tũiga biacara nĩ njũru ĩ na tũiga gũthoma nĩ kwega mũno makĩria ĩ no everything tũkwambĩrĩria tũcenjie meciria maitũ na nĩkĩronie nginya county government ĩno tũrenda gũform kuma mweri wa kenda tũraugire tenda cia kĩanda cikũheo mbeũ njĩthĩ na atumia kũrĩa gwitũ in Juja sub counties ward yakwa wĩteithie hena kũndũ twĩtagwo Kĩahuria nĩwe ĩngĩkorwo the bread basket ya Juja sub counties nĩguo kwĩna mũgũndũ ũrĩa wega ũngĩrĩmwo woka warora harĩa gwitũ Ndarugu ĩ mwena wa Maraba na Nyasabai nĩguo kwĩna mahiga marĩa maingĩ mũno Ndarugu no tũtirona mbeũ njĩthĩ itũ ĩ ndĩna kĩ na inspirations cia kuona mawĩra marĩkũ tũtirĩ na cottage industry na nĩkũraugire nginya baba yao auga kuma harĩa Kaso yarĩ kuma harĩa tips yakĩtwo nginya premier bank harĩa Juja twenda kũgucĩrĩria Nairobi yuka mwena ũcio witũ wa Juja tondũ the next 10 years to come gũka Nairobi na invest na kũikara Nairobi nĩ gũkorwo kwĩ hinya na nginya tũnine jamu ĩno ndoka Nairobi ĩ twenda ku empower handũ hau empower handũ hau ka area kau ĩ twena na ma EPZ mwena ũyũ wa Kiambu ĩ twena another cause city mwena ũcio ĩ na twakĩrĩte a lot of opportunities mwena witũ. Asante sana gwĩna mũndũ ahũthĩre sekunde 30 gwĩna mũndũ ahũthĩre sekunde 30 tũnjirie nawe Moes ũhũthĩre sekunde 30 nataki thũga sekunde 30 ikorwo sekunde 30 sekunde 30 hoya kura. Okay andũ aitũ a Gatundu North na mũno Kiambu na Mount Kenya region na harĩa mũraigua rũthiomi rũrũ mbere ya hoete kura ciakwa nĩ ngwenda kũmũririkania o ũrĩa ngugĩte mweri 8 haha hatirĩ na itherũ nĩ ndĩrenda kũria andũ othe nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩra mũtongoria witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta no ta ũrĩa njugire kũmũnyitĩrĩra nĩ gwĩkĩra gũikia kura tũngane ithuothe tũgokĩrania
tuikia kura iria ciothe turi nacio tutige ni ciingira thiini wa gikabu na wona tweka uguo ni tugukorwo tugiteirio thamaki na tondu twina bata no thamaki uyu miaka 5 ya uhuru iria ekukorwo ari nayo ino ya iroka twina bata no ndigetha tuone maendeleo na tugigika uguo ri ni turauga uhuru aheo jeshi yake tutige kuhenio kiama gitiri na bata tondu ora turari na nomination kurathire kurathire nio maroka kuga kiama gitinde na bata ati ni mundu kiumbe niguo hindi ya nomination turathuraga mundu kiumbe no riu turathura mundu kiumbe na takwarora kiama tondu twaga kumuhe hinya thiini wa bunge maitu ni ahotererio na ni ndirauga ni itegwitigira ati kwaga kurora na kuthura mundu wa Jubilee tondu rigukora andu a independence marathi makanyitana makahura mundu wa Jubilee kwaga mundu wa Jubilee na kumuhura nigetha president age hinya no ta kuga gu support NASA uguo ndahoya muhe kura andu gakindu no thindi moe nitumenyete maitu aritha maitu nio ikugaya riu twina maitu wa Njiko wa Kibe muhe kura na ni njuri tukurutaira tukurie gatundu no turauga tutari na guoya raundi hii MP tunapatia mama Anne Wanjiku Kibe tupate maendeleo literally Wanjiku yes literally aya kamera yako ni ile namba 3 wewe muikari wa Kiambu na hasasa muna wa Juja na especially Mount Kenya region ndada uko hoyo ndo umwe Kiambu twina 1.2 na imagine aiko Kiambu county imwe twina 1.2 Coast province eyothe county mothe matano mena 1.1 mani muratuma mu president tu athi kuria gwetha kura hingona ithu tungimira na 95% na 99% toikie kura icio gikabu kimwe tuone kura icio citu siko simushi ndukahenio propaganda owo ma ani wa Kibe auga ati NASA na independent matina tofauti owo auga by the way na gwakwa maranyitana kuhura matina agenda lakini murahura andu independent na matina weri hoye kura na gwetha ke hoya kura icio ngauga atiriri ta imagine andu maranyitana kuhura kamwana gakinya atiri na nyama matego agenda yao ni kuhura kamwana kariku na udeke moke media manifesto ni ngoretwo ndi ground ngiruta wira wa Njiko kuria grounds mundu ni okegwe ni njikite ndenda gwika njikite ndenda gwika o matiro kwa kuga uguo moga kuga propaganda twendete muthenya mwena uri yoki koguo ni ndakuhoya we mwana we mwikari wa witeithie mwikari wa Kiambu mwero thuti ti njega maririkanie tigane thuti uru agire higi tigane thuti thithima tutingire tigane thuti laptop ndegire ku tigane thuti ginya interest ya 11.4 ndegire kuo tigane thuti fara oragera ndegire tigane thuti mani kwira maundu maingi wiririo hoya kwirite taki atirere kamaya kagucia ta ya mwiroreri wa kameme kiugo kimwe na sekunde 30 ona ti 15 please nie ndirakihoya kura koguo nie ndire na gicenga kiu giake no acio ne mahoya kura na mumahe tukire nao hana ni andu ega ndamaigua ni andu mena agenda na ni njuge njariria andu a Kenya ndimere mutigakorwo na guoya na andu mahoye Ngai nigetha maundu mathira kwagiriire na njuge andu ni makaumira muthenya wa mweri 8 na matokumira ndirauga kumira tene na mundu arore neighbor wake uria utaraigua wega uria murwaru nigetha akoneka uria ange facility to nigetha ahote gwika atia kumira athike kura yake tene uguo andu matigakorwo na guoya mai matigakorwo nda no andu makaumira asante sana hau niho tugutirihira ndereti ya muthenya wa umuthi thiini wa tabarire no yari kiratha nie njuge ni ngumwendera uhotani ituro iria murathie kuruwirira no njuge turute andu maida gutigukorwo kwina thina thiini wa bururi uyu hindi ciothe tutingihoya githemba kiria turahoya na Ngai witu acoke atutiganirie githemba kiu no riri tuthi na mbere na kuhunjia thayo ni ngatho muno ni undu wanyu wa guka na ni ngatho muno mwirori wa Kameme ni undu wa guthi na mbere na gututhikiriria ndugathie kuraya wangecirie gucoka mena mwarimu nigetha tuthomithio ruthiomi.